kwa umotho ni tondu twina mugeni etikire gutugeithia etamburukie nigetha tucoke twambiririe. Thank you Nyox. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Njenga wa Ngũgĩ. Ndĩ mũigithia maũndũ-inĩ ma gĩthomo, ama director cukuru ĩtagwo Sawa Excellent. Ndĩ mũtongoria macukuru ma andũ kĩũmbe gũkũ Nairobi. Wetwo ndĩ vice chairman wa Kenya Private Schools Association in the Nairobi County. Madam Nyox. Thank you so very much. Mũtungatĩri ndamuona nĩ akinyĩtie rĩu gũkũ tũmũnyite ũgeni, karibu sana. Itekera kugeithia muthikiriria wa Inoro mwire wikaga atia no koragwo uko. Ni wega muno na ni njitagwo Francis Ngojiri. Dutaga wira kuria ruhonge rwa thirikari itagwo Kenya Institute of Curriculum Development nio KICD. Na ni wega ni undu wa kunyamukira muthenya wa muthi nigetha twaranirie ni undu wa wagiriru wa ciana citu. Hau no tukwambia o hau wagwetera tambo therie a Kenya tondu riria wagwetwo ni mamenya ni ucio mauga ni we ucio. Yes. Reke twore horo wa kuria ria mwatuika ni muikara thi mweciria gwataria twagire na CBC na gwituika ni tukubatara gucenjia curriculum maundu maikaire atia riu haria tukinyite. Ni thengio muno ni njuge ni tukite rugendo ruru rwa CBC na tukire tu na miaka 8 koguo tu na gathabari na ni tukionete otu maundu na ni tutigitie nigetha tuge ni twarikiriria basic education. Riu kiria kiahomurite ohoro ukakingiha ni tondu nitwerekeire kuingira ire level ya mwisho itagwo senior school. Na ohoro ni ati tutituratambia kana ohoro ndurakinyira andu wega uria tukuhota kuma level ya mari ya junior school nigetha maingire senior school. Na ndiretikia ati riu ohoro wa thathauka wega na andu mamenye ngucia ni tukugia na kuhorera. Riu ri thina we hathina ni inyue kana ithuĩ tondu tariu ni muciari nena mwana njigure rucini akiuria atiriri riu mari mwana wakwa tone kurikia grade 9 ri eguthie ku hinde wari haha ri ni twari horo wigie gwakwa kwa irathi toigwa nginya umuthi ati kuri ciana irathomera rungu rwa miti ni amena thina ni ithuĩ kana inyue kana ithuĩ turahota ku understand uria murenda gwika KICD. Thank you muno Jeff. Na ni nguigua nginya ruo ruria wina ciari aingi. Uhoro ni ati ni itua twatuire tuga ni tukugarura githomo gitu tume kuria kwa 844 ngetha tuke CBC na kuri itumi ngurani takuti tugicokerera na hau thutha hanini iria ciatumire twende kuma hau ngetha tuke ahangi na riria tumire ri tumire tukimenyaga uhoro wina thogora ni ria mbere nta mwana muciare wina miaka 8 cio na ndagitwo ni mundu wirugamirire eno na challenges ciake. Na riu ni kwenda guthaitha aciari hana hamwe na ithuĩ tutane hamwe nigetha tuhote gutembea na tuhote kuvuka na tukora bump thiini wa thabarĩ iria tukaroga na tugathi na mbere twakora haria na karima tukabata kiria tukubatara kumenya ni ati ithuothe twagire guthakira filamu mwena umwe nigetha mwana ule witu ndaka kugia na thina na ni wendi wa muciari ni wendi wa mwana ule urathoma ni wendi wa thirikari ona ihonge ciothe tunyitanire hamwe na tuone ati system ino ni yanyita raini ni yaingira wega muno tuthi na bena kwaraniria wewe na we mwene thukuru na hihi riu andu a KICD me haha ndiramenya nawe na ciuria na kwina utiganu gatagati ga thukuru cia muingi na thukuru na cia andu kiumbe na ndaigua ati kuratuika ati agandwa aria me thukuru cia thirikari ngari na wanga me thukuru cia andu kiumbe hena confusion inyu mwina kana mwisawa. Nyambiririe kuga CBC yari mubango uria mwagiriru makiria tondu no aimite maundu meri rumwe ciana ici harĩ ikarĩkĩria gĩthomo itigathĩnĩka nĩ mawĩra nĩ igakorwo cikiambĩrĩria mawĩra tondu competence nĩ kuga nĩ ũrahota gwĩka ũndũ kwa ciana ici nĩ igakorwo igĩgĩkĩra maũndũ. Number 2 nĩ tũgakorwo twakĩte values ciana ici maundu ma corruption maundu ma gukorwo ni makauni bururi wao na maria mangi ni marako o magithomithagio ri have values irakwo thiini wao kugo iyo niyo yari aim na mutaratara ucio ni mwega muno no mutaratara we mwega ri no nginyagia kugia na mifango ya kukinyithaniria. Number 1 kindu gitagwo communication thirikari neraga gutariria andu undu mweru ri urathie atia muciari uria wina mwana grade 9 ri ena confusion tonda taririo wega na ihinda no guthie rirathie next week
batone twarikia tamu ya mbere muciari atoe mwana wakwa ri akarora naku thirikari na KICD tondu me haha nio magirwo ni uko makeliria aciari na ni turageria kumoria ciuria na mucemanio witu last week private schools na turameta kumoria ciuria na maundu maria maratwirire ri mamwe ni turamanyita na mamwe ni mararehe confusion koguo kindu gitagwo communication ni kia mbere number 2 ugithio gicenjagia goal post gatagate-ini urehaga more confusion hende atwambirie na tukiga na flow wokire gugicenjia mafuku subject imwe ikinyitithanio na kunyitithania subject icio ri ithio ta private sector ni tuonie gutiagiriire that yari misadvice kwi thirikari tondu nginina kindu ta agriculture tigukinine ni wakinyitithania na kiria kingi na bururi uyu tugaga backbone kana hinya waguo umaga urimi-ini number 2 ndungiheria subject kana umenyithanie ya kindu gitagwo business na turenda guthondeka ciana ingirutira mawira na ikambiriria biashara ndunginyithania kindu gitagwo home science tondu home science ni subject ikoragwo na maundu maingi muno mwana ucio angihota kuke employ no atuike fashion and designer no atuike mundu wa chef no eke maundu maria mangi no thirikari ikiaga kufuata njira iria yagirire no tondu haria tuli niho tuliri nituwe ni kwiyuria tuguthie na mbere atia number 1 ni kindu gitagwo communication ni turafatara KICD yaririe muciari tondu ru haha ri muciari ni very much involved tondu curriculum no haria ikiambiriria ri ni oigite ni ri hena party ya mwalimu na hena party ya muciari nikio muciari akoragwo ari involved no ru muciari ni atigitwa hanging ndaramenya rucio rokwa rororete ha no cio ni wira wa KICD itekwenda kwamba gucokia kuri cira kuri KICD reke njuke kuri we ta mundu uramenya uhoro wa urutani kure mathukuru-ini ma andu kiumbe ni tondu nyini kuratika mwina advantage gukira aria makiri thukuru cia second kana public na ni wana korwo wi mutugo rimwe ni tuonaga andu public makeheo kanya kegega gukira private school tondu aria mari na advantage ya kuria marathomera riu githomo kiria twina kio kwa ihinda riri niguo twikariwa na tutikangejwo kuringana na uria twangejagwo ati ni performance wina marks cigana riu ni turamenya kweri pio tari wewe murutani na mutaramu wa maundu ma githomo no uge ciana ciaku ni oe ati kuna wambuyaga thie thukuru wa mathabu na science nyoka biaga twarwo kwa mathako na kuina ndaci uyu ngi nake agatwarwo mwena we ready ciana citu ni na turaria riu umenye private mwena anapa hand to na twagira public ni tukumaka tondu merungurwa miti mwena laboratories ya gutwika ati ni mamenyete ni path iria ngwenda kuya ni ya wakorwo ni STEM nyambe njuge thirikari iria ari ho mbere aria mambiriirie horo uyu ri ni mandikithitie junior school situke domiciled thini wa secondary school no goro in primary ni kwenda ku domicile junior school meet certain qualifications undu wa mbere ni kwagirwo ni kwina laboratories na tugiko inspections tugicithondeka ni kwagirwo ni kwina workshops tugicoka tukiro twandike arutani a graduates ados mena uge wa subject ici irathomithia thirikari agitwira twike go private schools no matiekire thirikari no yoka ri handu ha gutwarithia ciana ithie secondary school ri na ni thirikari gwakitwo irathi hindi ya makohani gwakithitwo irathi thini wa secondary school nigetha ciana cia junior cithie haria thirikari no yoka kiuga cikare thini wa primary ciana icio itina laboratory ona ciari ni maigirire na makiuga ciana cio ni nini muno matikwenda ithie secondary public participation yari kwa public participation that is it no really maga guthie ri thirikari ndiathondekire laboratory ndiathondekire ma public ndiathondekire workshops kugo ciana ici irathomithio o thiori likaga difference ya curriculum ya 844 ile rari theory based neno ya CBC turiga ciana ni ireka tondu ngio mwana ni competent na ndo laboratory ndari athikugwa tukanie chemical no neno enge ageka test no nere ndo nginya microscope ni iriku no riga mwana cio ni competent kugo hiyo ni failure ya thirikari thini wa public schools but in private schools we are set tuni kuria shukuru ya kwagoragwo ri ciana irathie laboratory na igeka maundu maria mothe maguru ni gukorwo magikwo thini wa lab twakinya workshops ri ciana ni tumathondekeire ugakora ciana ici nginya ikiruga igika nutrition na home science ri riu marehumba uria mwana agirwo ni kwihumba tukamu prepare ni undu wa career path so in private schools twina upper hand
no thini wa public is a challenge. Wara Francis. Yes, please. Riu tuguthie nako tondu no igua githagaraga kiu gikuo. Ciana ici ciacoka guthie gucemania bauga turacita pathway. Ciacemania pathway gugacoka guthie atia? Hora ti Jeff ni horo tarura kinya wega kuri aciari. Na to a good percentage horo ni ukinyete kuri arutani. Riu kira tutigitie ni kuhota gutemanga wega nigetha thani ketuge ni ta nyungu nyungu riu ni ta hiu riu kiretio ni gwikirwo thani-ini nigetha negerwo andu riu kira tutigitie ni hau nigetha mundu othe enyitire uhoro uri utarie na hote kumenya pati ile yake na pati ile ya mwana na konita mwarimu nake ni pati yake wega ni athereirwo na nigetha mubiro cio uthakike wega muno na ni gwitikira ati tutiturahota gukinyira wega na no turi process iyo ya guthina mbere na nigetha mundu othe ataukwo hake arathakira ha nigetha githomo gikitwoire twambiririe tukiamua tuthina mbere wega we kuringana na haria wikarite ri ofici ira wikarite ya KICD ni ureciria ni twatengereire kana ni ureciria ni turathii uria gutagire tondu murutani harauga atiriri communication yanyu ri ti njega. Number 2 niguo arauga kana ndanyita uru niguo auga gakonda muruta ciugo kanua communication ri ti njega. Then kindu gigwitwo horo wa gutwarithia na mbere mutaratara ucio ri kuma thirikari ira iriga nginya thirikari no ikuo ri ni haronekana hena breakdown kidogo. Riu naho muciari ira thitu na tu private muciari ira wikura gwitu ngorio ndito na muguga na kanyanja na kuria kungi thaici confused kiasi gani? Ni lekejuga Jeff ona tako thathaura horo cio muno tautambia muno ni turari ja wiki thiru na counties tuameta counties kwa mukira horo at county levels stakeholders engagement ngo turametaga uko ni kuga ni guthina kuria ja kumatariria haria tukinyete na haria twerekeire horo wigie githomo na ni turamukirire maundu maingi muno na kati ya maundu maria main turakiamukirire ni ati horo ti mukinyu na tureyonera na maitho so ni thiretekania nawe no tautabia muno kwamba ni twagirire gukinyiria andu tumere githomo kieruri kihiano na kierekerio na kioyaga kifatanagia mauta maya so how ni turetekira na ni twambiria gwe package nigetha tute kwambia gukinyana ciari ndire mamenye o muthenya wikinya gwa ikinya nigetha system yothe enyita line wega biu na tukorwo tugithina na mbere wega turi kindu kimwe ndenda guka horo wa mafuku genuinely ni turi na mafuku ma grade 9 currently uria agirwo ni gukorwo is structured na pathway icio ithatu. Pathway a senior school grade 9 akire junior school na process ya mafuku ma grade 10 ni drama macho ni maoko ketwambia 9 to twina cia ingi muno twina mo mafuku 9 presently iri already in place kana ciana already ni rathoma na cina mafuku meko to ni turare na publishers getike wikarire marauga matire kahinda gucokeria ati jugi ati uhoro wa mani ati kuma thirikari ehogea nyingi muno na kuma mwena-ini wa tuwe KICD aria mataxi to na uhoro cio wa ku evaluate na ku approve mafuku ona ginya ku nigetha maliki uhoro ucio uhoro wa distribution ugathie sector ege na jugi ati uroci ni tamurikiri na mafuku mathite na mbere angorwo ni kuri cukuru itamukirite ni magirirwo kuhetukira through akoni county director services sub county offices citu cia thirikari nigetha maheane feedback yo kana ona mandike KICD directly na uroci ni ku fast track but from where we sit mafuku ma grade 9 macho nditu tumeanite ana challenge ni grade 7 utri mafuku grade 8 ma 9 nimo mambirire no ruto ni twacenjia curriculum ri tugikora ningi mafuku ma grade 7 utire kugo grade 7 ni jari ni ho hena thina challenge grade 8 mamwe utire na twarikia tukeria subject igitweka ni cia ugo tondirikanaga my daughter ukiria kijira I had dropped
agriculture, but now I have found it incorporated in another subject. Moria riu koguo ni kuga atia ati ni ngubatara tondu kirathi kia mugwanja ni ndirateire mwaka mugima itari ndathomithio agriculture ni ngubatara thome kirathi kiu giothe riu ni acoke thutha aethe noti cia mwaka ucio no acoke athome kia mwaka uyu mari nigetha ndagatuike he mwaka amizire ciana citu muracitiga bona ni ndina kiuria ndenda kuri Mr Francis no tondu no mwambe mu print mafuku ma grade 9 na ma grade 8 to nini na grade 7 matri na grade junior secondary abagiriria grade 7 8 9 uthiete uguo kihumo kana foundation haha grade 7 na nikuo gutari mafuku ndeke gutariria riu yes ni kwari na kianjiriria ni twambirie horo wa CBC then at some point ni kwagire na hindi twagire na kindu getagwo rationalization kana ni kwagire na team yariho itiro presidential working party on education reforms yatongoragio ni mundu getagwo Professor Munafu riu ni ari recommendire na timu yake ni yathire kuria bururi-ini kuria mashinani gikioya report uria githomo kihiana uria ciari maroiga na maheana report ri ni mari recommendire kana ni moririe maundu mana meko nigetha aciari na ciana mahote guthii na mbere na githomo na kati ya maundu maria mokire ni kuga ati subject iria irathomwo inyihanyihio alafu ni mari kumendire makiuga ati maundu maria maronekana ta manyitana mogani hamwe ituike githomo kimwe ruko ni wakora ni kuri subject ciari ku riu igituika ni ciaingira gatagati ka ire ingi ugo ni kuga ati onokorwo system ni yathite na mbere na twathiaga na mbere no riu hau ni tukwamba kugia na kindu gitagwo ta break tondu no nginya ciana igithii na mbere na githomo no na hau ko tugwikira break andu othe mambe mamashukuru no ke tugwika ni guthii na mbere na kiria kiriho o tukiadaptaga change na recommendation so process ya ku adopt the change that was recommended by the presidential working party niyo yatumire kugia na kaundu gaka gatumati kuni mafuku mariho na mama no nginya marioka onako mina content no ru kirodo ekufatara ego negatha etuike kindu rationalized kigo tuhuthaga nega ndo gitwa rationalized ndugo nikuga ati FT kura kuranyitana anyihanyihia negatha murigo uhuthe riu gachaka chini ngucira niho wakionaga mafuku monekaga ta 9 igi tayari 9 tutia kura tulikitina tutia mberirie ko 9 ni yakora already Professor Munafu ahena report na president adapt riu acio tumatike na thina no kugi already ni before the presidential workings report we need to go back negetha to adapt mafuku maria na report iria nyoka fiera uri atiriri na cio ciana citu ri twacitiga angikorwo muiritu wake ni aramwira mami ndatiganite na subject ino 7 riu ngidakora iti ekuo ciana citu nacio twaciga ko hali wethi wa wagiriru ni kuri na maundu marake happen koneka ta teething problems niguo Jeff ni ndu cio utangita ukakaruka no kau ati maundu mane maratukora ni ndu wa wetha wagiriru fit ona taru uguo kuri na miario iriho tukiingirira senior school riu ino miario kire gitukora turi o hari na riu thini wakachakacha ya guikarira gitwega nigetha githomo kinyite raini ni urakora ati ciana ici mwaka ndureterera miaka no irekate no irathonga na ndukwenda kumera ati bei muinuke turunge mafuku maya twero turunge ucoke muhe no tuguthii na mbere no kuguthira kira kireho nuko mafuku maya mariho mwarimu akero riu we urume haha kiria kireho kikinge biatige nakio kinya mafuku tukiatia tuthondekire maringanite twina wagiriru wa githomo kweli ohoro wa mane ati Jeff ohoro wa Kenya githomo gia Kenya gisawa muno na muthuri ucio ni agwetia bona njega riu ya kire hone ati tinde ni problem uyo ri kitu tirata ukamwe kana ri kitu gakoro tukienda kuhanyuka muno orere turende na ithui kindu kianyuku no kwagirira Jeff tukena ukiririria ni thirikari irathi kahora tinde turahenyo tondu koma irathi ciana citoro cie grade 9 ni irabatara kuingira grade 10 thirikari ni irathi kahora na ni irabatara pull up yongerere speed nigetha ihote gukatch up tondu ni yagwo ni gutongoria no riu irathie kahora igakora riu ciana ni ithire na matiri na solution for example togwo kuritie ri ciana cia junior school ri ciagwo ni guthie senior na marahuthira njira ithatu
na njĩra icio ithatũ rĩ one nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo arimũ mabundithĩtio ku identify mwana ũcio nĩ njĩra ĩrĩkũ njega nake tondũ basically ngugĩte atĩrĩrĩ mabũrũri marĩa developed rĩ makaga kĩheo kĩa mwana nigetha mundu ũrĩa mũtangathire angĩambĩrĩrio gũthomithio ũtangathi kuma basic harĩ agĩkinya rĩu level ĩno rĩu akorwo ekuo biũ mũthaki wa mũbira ambĩrĩrio harĩa so ĩyo nĩyo aim ya curriculum ĩno no rĩu arimũ rĩ ti equipped ũrakora mwarimũ ũrĩa athomithagia 844 ndaramenya ĩrĩonete amwe tondũ thirikari ndĩreka kĩndũ gĩtagwo ndĩreka training yagĩrĩire number 2 mwana ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩanjia kuonio pathway ikahingũranio akanjia kũria atĩrĩrĩ akorwo ena measure akaja kurio we ni kiu ngeiguo kienda gwika akonio those careers akonio njira iria ingemukinyia career iyo akoragwo kwina questionnaire ithu twamathondekeire aria me grade 9 gwitu tukimathondekera questionnaire mwana ucio ambiririe gutwira atiriri interest yaku ni iriku ungienda gugatuika ki tugacoka tukarora performance ya mwana ucio tukanjia kumugauge na kumuguide tutegutiga muciari na thutha tugeta muciari we wonaga mwana waku ahana atia wonaga interested na gwika atia muciari anjia gucokia uguo ri igatuhe guidelines ati mwana ucio tukimutwara STEM tukumute turamute mwana ucio tukimutwara gwa art and sports sciences tukumute turamute but now maundu macio ni thirikari yagirwo ni gukorwo ikilid thiini wamo but niyo twiga iroka na guku thutha. Very good. Twaba tuikiria hanini twina muthuri ogwitwo Francis Ngonjiri FN twina muthuri ogwitwo Pastor Samuel Kimani tugukorwo tugicokeria muthikiriria muthe turaria uhoro wigie githomo na arutani a CBC ni wendrariria nyina wa ngare arutani a CBC ni maranyandikira marauga oguo turahe andu a KICD na private ri tumete moke maine solidarity ha rucine magitwiraga uria bururi urathie na nigetha tugicoka twambe turanie tari uria twauga ithuĩ tuoĩ ithabu nĩrĩo rĩarĩ subject iria yarĩ key ati ona waremwo nĩ gwĩka marĩa mangĩ na ũhote ithabu nĩ wamenyaga rĩarĩ nĩ ta baseline ya gũthima ithimi iria ingĩ ciothe mathabu wakorwo nĩ andũ a sciences wakorwo nĩ andũ nginya arts nĩ wamenyaga ithabu nĩ rĩakoragwo rĩ very key rĩrĩa mwacoka mwarogama king'ang'a-inĩ mwathani arogocwo mũtungatĩri na mũkanĩra mũkauga atĩrĩrĩ nĩ twaya kũrĩtua ta compulsory of choice uria twacaguraga tau ni ndianyitaga history na ndioe na die na ni ndianyitaga mathabu na ni ndioe ni ndianyitaga mathabu no ndi mundu utari mukenu no riu ni turorania atiriri ni turathie na njira iria yagiriire rira tukugate na tukauga wako ni mathabu tondu wako ni mathabu ti mundu teka mathabu tau ni wikire mathabu ma mbeca ingi wanyua maguta ma ngari ugiuka mundu ngi ni ari fatara ni makoragwo me very vital tugiuka reke turore uhoro ucio no mbere ndaya ithireke twambe tuingire thukuru na twaingira thukuru wa guthomera uhoro wa urigiti na nikio turenda kuingira kuria thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences guku twakwira mena campuses itiganete Thika menayo Naikuru mena Meru na guku Nairobi mena ofici twaingira kuria kwa dietetics twakora human nutrition and dietetics diploma na certificate level kwina diploma in food science and technology diploma na certificate ona guku kwa food and beverage production iyo ito culinary arts ino ona yo menayo ndo ingira ruhonge-ini rwa health records and information management guku tugakora health records and information technology diploma na certificate level ni mari nayo ya information technology thiini wa diploma na certificate tugiuka tukuingira kwa nursing no ni gwera ukwira kuria Naikuru mena kothi itiganite riu mena ruhonge rweru cio aikari a Naikuru ni ukuona aria barabara-ini ya gucera Naikuru town ri nikuo turenda gugutwara nigetha tuike ati Naikuru campus ni watonya macerere uthi urie uria ungiteithika 0719223223 ona kana 0311052600 we waraniria nao ni ukukorwo ugithie na wambiriria intake ni rathie na mbere ni ya Imperial College of Medical and Health Sciences. Rembesha maisha tukoragwo tugithakariria a Kenya muturire kuringana na haria hothe mangikorwo mari na tukoragwo twina kimanjika gia ciringi 300,000 500,000 milioni 1 na muthenya wa muthi ni gwa ciringi milioni 1.5
andå no mathiäte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca ici iria ikoragwo igũkinyĩra na njĩra ya thimũ, na ũrĩa ũbataraga gwĩka no kuoya thimũ yaku ũkaingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100, ũgakorwo ũrĩ mbeca-inĩ. Inoro FM tũkoragwo tũrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩguo wĩtĩkie o mũthenya tũkorokagĩra na mbeca nyingĩ 300,000, 500,000, milioni 1, na ũmũthĩ mũthenya wa Tuesday tũgagũikia 1.5. Mwago-inĩ ũyũ wa Rembesha Maisha no gwĩbanga ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. we nĩ ũkũhota gũkorwo kĩaria na uga icio ciĩgiĩ Rembesha Maisha 525241, account name nĩ kiugo Inoro. Ũmũthĩ kwĩna 1.5. wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea Aye mwathani riu. wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mũcwarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ 500,000 nĩ ciaku. Mwathani. Ndũrĩhoetangira no njĩtangira mũthenya ũmwe no ngarĩa. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Kuma Kento gũthiĩ o nginya Karampton gũkũ nĩ Nyandarua County na ũmoigaga kuga na gwĩka no athikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cihanda thaa ithatũ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ mwĩrĩ wa Brian Odhiambo nĩ wagĩte marima-inĩ marĩa marekũagĩrwo nĩ mbĩrĩra cia hitho rũnyanjara-inĩ rwa Naikuru. Aikari a kĩgumo kũhinyĩrĩria maheo maĩ mũhunguru-inĩ wa Makomboki matanakinyĩrio mũingĩ wa Nairobi. Nao Palestina matanyihĩire 200 kũragwo thutha wa Israeli gũcokereria mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Kandi ĩno ĩronekana kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe ona arĩa matarĩ na akaunti ya bengi ya Cooperative. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 11 nĩ twacokereria mũthikĩrĩria Rembesha Maisha. Twĩ haha nĩgetha tũkũririkania atĩ ciringi 500,000 nĩ cigũka. Twĩna appetizer. Rembesha Maisha ĩkũgũthakaragĩria mũtũrĩre na twĩna mbeca kĩheri kuma 300,000 nginya ciringi 1,500,000. Kũingĩra kuo nĩ kũingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241, account name nĩ kiugo Inoro. Kwĩgũrĩra voucher nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega makĩria. Nĩ twacokereria twĩna mũthuri ũgwĩtwo Francis Ngũnjiri na twacokereria mũndũ ũgwĩtwo Samuel na tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ kĩũria nyokabi oria igũrũ rĩgiĩ kũnina mathabu kana gwatuĩka rĩu mathabu ti kompasa. Mũrutani mathabu nĩ mabata. Mathabu nĩ mabata mũno na toguo tũiga rĩ thirikari nĩyo ĩratongoria. We were also very shocked. Ithuĩ twamakire mũno twaigua mathabu nĩ compulsory. Mathabu merwo ti compulsory. Rĩu rĩ tũkĩũria kĩũria na we raised that. Ndio twacemanĩtie kaunti ya Nairobi nĩ twamerire twamena atĩrĩrĩ seriously ona mwana ũrĩa ũragĩthaka mũbira ndarakĩbatara gũkorwo agĩka mathabu agatara they may not do the same thing.
no thirikari yagĩrĩirwo kana KICD nĩ magĩrĩirwo gũthondeka curriculum ĩrafiti ciana iria ireka subject fulani mewĩka mathabu marĩkũ naya mewĩka mathabu marĩkũ tondũ mathabu nĩ ngũrani no mathabu matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩeherio whatsoever gũtirĩ mwana ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka mathabu tondũ rĩu ciana ingĩnyita kaũndũ ta kau ũguo mathabu ti compulsory gũtirĩ mwana ũgũthiĩ STEM aingĩ majority of them rĩu tũgwĩkora ũrĩa thirikari ĩrabangĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 nĩo mara encourage gwĩka STEM na gĩcunjĩ kĩa 20 kana 40 na kĩndũ nĩgo megũthiĩ thĩinĩ wa social sciences na waya angĩ magĩthiĩ kwa art and sports no aikoro nĩ tũkũgweta kĩndũ gĩa gwaku atĩ mathabu ti compulsory rĩu tũgũkorwo no tũracimicire ciana gũthiĩ gwĩka STEM tondũ othe mekũrĩra kũrĩa gũtarĩ na mathabu tondũ nĩũĩ mathabu ciana nĩ ikoretwo o through ikiuga ti andũ aingĩ mendaga gwĩka mathabu andũ rĩu na Jeff akiuga nake ndendete horo wa mathabu ranyitaga no korwo nĩ erĩtio rĩrĩa atanyita korwo nĩ erĩtwo atĩ ndũgekage mathabu rĩ angĩoete guoko na igũrũ so what I'm saying we have a challenge I believe men enough time because kĩa ngugĩte nĩ time we are headed to second term mangĩgathi ningĩ macenjie na mathondeka mabuku rĩu January gũtũkora haha tũtiena mabuku tũtiramenya kana twĩka mathabu kana tũtiwĩka mathabu ndiye tukurota Bwana Francis kugirino atia mathabu seriously honestly ona ni ndigundire uja ona itamendete nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩ kĩrombũkire rĩrĩa tũrambĩrĩirie kwaria ũhoro wa subjects iria tũraneana kũrĩa senior school na horo nĩ atĩ tũratanyĩte kana tũtanyĩte ciana nĩigeka subjects mũgwanja na katikati ya iria mũgwanja inya nĩ iria cirarĩ turauga turacita core na ichigi machoke machagula ile ithatu na thini wa iria tureta koko nishimule tureta compulsory mathafu matirari ho kana matire ho na ni undu ucio rĩrĩa turathire kwamũkĩra feedback kana rĩrĩa turathire gũthikĩrĩria andũ ũhoro ũcio wa mathafu nĩ ũrombũkire na nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ turathikĩrĩria mũno na turaiguire ũhoro ũcio mũno na rĩu ũndũ nĩ atĩ curriculum ĩno ndĩgĩkorwo ĩrĩ complete ĩtagĩte feedback kuma stakeholders na rĩu nĩ kwenda gũpromise atĩ nĩ tũraikara thĩ nĩgetha tũgomane hamwe tũmerie maũndũ macio na tũterete na tũkahota kũheana njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ kĩũria kĩu kĩa mathabu na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa feedback ĩyo ĩmwe ya iria ingĩ tũramũkĩrire rĩrĩa twarĩ counties tũkĩamũkĩra information kuhusu the ũrĩa tũkũtranslate to the senior school na nĩ tũrakena mũno tondũ rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩhota gũkorwo imwe matuku marĩa marĩ mbere nĩ makorwo mena kinyi na tũkorwo na wagĩrĩru mwega mũno tondũ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe so kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mathabu mwathikĩrĩria mũingĩ ũrauga mathabu macoke kameherio na ningĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩmacokia kana gũgũikara ũguo kũrĩ itua rĩa gũcoka kwa mathabu ti itua ona rĩa institute ĩmwe tondũ nĩ thirikari na honge nyingĩ ngũrani KICD CONITANEC yothe inyitĩrĩrwo nĩ Ministry of Education na rĩu nĩ ũhoro nĩ atĩ the technical team is meeting na ndio nĩ rathugunda ũhoro ũyũ na sooner than later once this is done we will communicate to the public na tũkũmamenyithia ũrĩa tũgũthiĩ na mbere but nĩ wega mũno ndũ wa feedback ĩno reke tũrore horo wĩgiĩ Bwana Jeff o hau no nyende kuga atĩrĩrĩ tondũ that is my emphasis no thirikari imuvire in speed tũroiga twĩ second term na tũrorete second term nĩ tũrani na first term na he mabuku mamwe gũtarĩ kũrĩa junior school rĩu nĩ hĩndĩ mawoni marorio kana kwenda mathabu kana gũtirĩ mathabu imagine woni ucio nĩ ũrabatara gũthiĩ gũikarĩrwo thĩ wĩtĩkanĩrio nĩgetha mabuku ma mathabu ngo nĩ mekũrwo magekĩrwo makandĩkwo ma approve na matũrwo macukuru koguo ũndũ ũcio ũratuonia danger ciana citũ igũthiĩ senior school itarĩ ningĩ na resources koguo nĩ kĩndũ atĩ maũndũ maya mangĩekirwo kĩndũ ta last year nĩgetha thirikari ĩkorwo na time tondũ ibuku rĩu rĩandĩkwo
na ndamenya mundu wa KICD haha ne gututariria rithia through process nigetha ma approve ritiandikagwo rihitukitio. It's a whole process na kugo nigetha mwana witu tumuhe confidence junior school ni agakora haririirio ri ni agakora mafuku na resources ri riu no gugeire na andu megwika maundu na ihenya because that is the challenge we are facing. Rekaidi muthomere SMS cigana ona mundu mwarauga atiriri, good morning, the review of books was following presidential working party recommendation that came from public participation. Ucio ni mundu umwe. Mundu ungi akauga atiriri, good morning Jeff and Nyox, thaici turaria na inyue ciana cia grade 9 itire ira Francis atariria horo ucio tondu niwe wagwa KICD. Ni ndonire twandikirwo marwa na ugituika KICD ndire irarekereria mafuku maria right maguti curtain ciana ni guthomithio ni twandikirwo ithuĩ thukuru no kimenya ithuĩ tukiandikirwo ri public omekuga atia. Hai mundu wandika atiriri, ona Nelson Havi aroririe ciana iria menyaga ciaria cabaci cigana ciaga gwika matho. Icio cia Kenya bwana Francis. No wega muno ndo rocio. Nĩ ma ũhoro wa mabuku rĩngĩ na rĩngĩ no gĩkorwo ũrĩ ũkinyĩte na njĩra ngũrani na ũhoro nĩ atĩ tũgwetete mũndũ othe kana cukuru yothe kana aciari meko mena thĩna laini cia KICD ciko ci open na ũngĩtũrwo twĩre hĩ tũkinyĩte mabuku kana tiramenya nĩ mabuku marĩkũ ndũ ũcio no ndĩa gũcokerio tondũ ndigwĩciria nĩ kũndũ guothe kũhiana ũguo agweta no tikuga atĩ tũtienda gũthingata na ateithĩke twenda kuga atĩ no tũmenyithie nĩgetha hinahi ũhoro ũcio nĩgetha ciana itige gũcererwo na meke njĩra ĩrĩa angĩhota kũmenya nĩgetha amũkĩre mabuku marĩa itũrĩ hau itano mahau nĩ kwenda kũgweta ningĩ tena no wega tuone agĩkombe akĩnuthu kĩhũrũte nuthu tikuona andũ tikuona gĩkombe ta gĩtarĩ kĩndũ nuthu gĩtarĩ kĩndũ no nĩ kĩna kĩndũ tondũ rĩu ũhoro nĩ atĩ nĩ twakũrire tutwakurire tukituthi na mbere na riu gia ya gucoka na thutha ko eri ndito muno ngiye turamecira turamirota ni nducio nitwitikire o tukiruga feedback haria yokira ha nindi iratukinyeire na riu turuga atiri ni mane feedback njega ona the role of mathematics tukiuge mevata muno akoro ni to horo igie problem solving skills okoni horo igie critical thinking muno mwakira na mwecirio wa mundu no wakagwo muno mathafu na ndio cio nikio turagwire na ithu twikire koma hanini tucokanie ndundu nigetha tucoke twiki uria haria urokire mwari ucio no hona ithu turabire kuga reke na ithu tucokie ndundu na koguo no njire bona njenga o haria mwari ungiukira wage bata oturawonire ginya president party wake twathite na mbere biyo no ke aciari magitu kigwa meaji tugio tukiona kana president niguo akiugire leke tugie na timu eno tondeka timu ya githire kio ya report ne to report na kanike rituge ikarathi na nditu ki adjust no o haria maoni maya mokira as long as nimbe kana marateithia uthii wa na mbere no nginya tukamathikiriria na tukamahe chance. Thank you. Katoranie tutikakia muico tutikage half baked students mataramenya kuria marathi mataramenya kuria merekeire na tugathie ku university kiuria kiega kio kini kiuria kiega muno tondu marikia senior school riu kiria kuongerera mucho mathi colleges mathi universities na kuri magathi ginya world of work riu horo ni ati Kenya world of work oguko niguo mfango ni ati warikia competence iria mona ukora gitite aria makaigua nini nguingira itaru mundu ni agikaraini ya pathway ino ya STEM ni igwa riu nini ndeka makanika na ndeigua kugu ni kuthi guthoma ngirutaga wira ni kuthi guthoma ngihutagia machine na kadhalika ni undu cio lekituge ore turathi tukuina uguo no mathi meharirie in fact twabitie conversation na ndo universities nigetha no mabirie kwibanga ona nigetha mabirie nigetha makamukira ciana citu ni 2029 na hari uguo metayari na koguo ndiketa kuga position yao ngiye ati riu already this is in process kiuria na triri tutigakorwo na half baked
students horo nä atä muoroto witå wa githomo gä kä o tå ratå na rithä na wengi Jeff haha nä tå kona mwana well engaged well empowered and ethical. Very good. Mwana ucio akoretwo emenyete wega riu ni akudirect to the path. Okay. Na kahinda gaka karebu ino ya senior school ni gakumutura wega muno riu akora retire kuingira level ĩyo rekera na second 30 murutani wera kuga curriculum ni ino ni the best na no nyende kuhe muciari kirigiro kana mwihoko challenge ya iho ni tondu ni hindi rambiriria no cenere igukairu aya ambere ri tutikire ni meguthi makihuraga ime tondu nio matongoretie no aria meguka marumirire this is the best na ciana citu miaka iguka ni igakorwo ikihota kwirugamirira ni tuga celebrate ona utuko muthu ni turona challenge no ni kurabatarania thirikari ikire yagiro ni gwika na ithue arutani twika toga ni gwika na waciari mahe ciana ciao mwihoko na mamenye ona mena part ya guthondeka ciana ciao kire igatwika. Thank you very much. Tumana muthuriti Samuel na bwana Francis Goji.